Ari imwe ya ministry iria ciamũkagĩra gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna budget-inĩ ya o mwaka ya bũrũri ĩkoragwo ĩgĩitĩrwo matani andũ aingĩ, na ũguo noguo riboti cia ungumania ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ irehaga ndereti ĩtathiraga na ihenya bũrũri-inĩ. Na ona thengia wa kĩbaũ ta gĩkĩ gũkũnyita ũgeni hingo-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kĩrĩa kiumaga kuo nĩ mũgarũ. Embezzlement of funds seems to be an exercise that seems to be gaining popularity in running of systems in this country. James Macharia ũrĩa rĩu ũrũgamĩrĩire ministry ya ũkui arĩ wa mbere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kuma thirikari ya Jubilee yoe wathani, na hĩndĩ ĩyo rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũheani wa njanjo Gavi rũgĩtetia ũhũthĩri wa ciringi bilioni 1.4 iria ciaheanĩtwo cia gũteithĩrĩria ũheani-inĩ wa njanjo kũrĩ ciana. Ukiiba uchukue msalaba wako wewe mwenyewe. Ukiwa ni waziri, hata kama ni mimi nikiiba niende jela. Rungu rwa ũtongoria wa Cleopa Mairu kuma mwaka wa 2015 nginyagia mwaka wa 2017 nĩguo ungumania wa makĩria ma ciringi bilioni 5 wombũkire, na mũtongoria wa ODM Raila Odinga arĩ ũmwe wa arĩa manĩrĩire riboti ĩno, kuona kambuni cia andũ metainwo na President Uhuru Kenyatta nĩ makuruhanĩtio na ungumania ũyũ. This scandal is President Kenyatta's scandal. He must deal with it as such. He must tell the country what he knows, when he knew it, and what he did when he knew it. Minister wa hĩndĩ ĩyo Mailu ũrĩa ũtonekaga kũiguithania na mũnini wake hĩndĩ ĩyo Nicholas Muraguri akĩyeherania na riboti ici na woni wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga hĩndĩ ĩyo wĩgiĩ ũthuthuria nĩguo ũkoretwo ũrĩ guoya wa Kenya aingĩ. So far I cannot tell you there is money which was lost, but I'm going to dig deeper. That is all rubbish. We will investigate until the cows will come back home. Ungumania ũyũ wakinyire nginyagia mũromo-inĩ wa family ya president arĩa makuruhanagio naguo makiũmbũrũrũka gwĩtetera. Throughout the process, we complied entirely with the provisions of the tender, and the transactions was above board. Minister wa Maĩ Cecily Kariuki ũrĩa warĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 na mwaka ũyũ ekorire hatĩka-inĩ kumana na ciũria ciĩgiĩ macini cia mabilioni ma mbeca iria ciatũmirwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ, magavana makiuga gũtirĩ na ataaramu a gũcirutithia wĩra, na kũingĩ macini ici twĩre maratathi-inĩ, na koguo mbeca cia mũingĩ itirutithagio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. There are cases where we do not have a stable power supply. I know one of the hospitals, for example, in Vihiga, in a place called the Muhaya, where they brought this big machine called the C-arm. They don't have an orthopedic surgeon. Actually, that hospital does not have a doctor. Is that value for money? No na gũtuĩka minister wa ihinda rĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ akoretwo akĩhithũria maũndũ marĩa mathiaga na mbere ministry-inĩ ĩno, ta aruti a wĩra amwe kwaga kũhurũka wĩra, ũndũ ũmwe na rũrenda rũrĩa rũhũthĩkaga gũtambia ungumania gũkũ, mũrigo wa ungumania rũhonge-inĩ rwa KEMSA rĩu wĩ cianda-inĩ ciake. There is no money that did not buy anything. All the money that was spent on buying PPEs, on buying equipment, on buying commodities, on buying ventilators, all those things are in the warehouses of KEMSA. Na gũkũ a Kenya aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ kwaga motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ, maitho mothe maroragio kũrĩ honge cia ũthuthuria iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhonokia bũrũri ũici-inĩ ũyũ, na angĩkorwo kũrĩ na ũthuthuria ũthiaga na mbere, mũingĩ ndũrĩ wagĩa na macokio ma ciũria cia ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.